Nĩ mũndũ wa mahustler. Koguo niĩ nĩ ndĩmwendete nĩ ũndũ wa his humbleness. Yes, I would say his humbleness. Ngethe cia mwanya mwireri wa Kururia TV, Castro Media hamwe na Lucy Anna Creatives. Muthenya wa mũthĩ tukinyĩtie gũkũ mwena wa Thika Ngoingwa, tukite kuona nyarari ĩrĩa ĩragĩkorirwo ĩkĩrugĩra Ruto keki ona gwata rĩrĩ maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene matarakoretwo marekereirio. Koguo kũmĩhoya mũgĩikare hau nĩguo tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake tũmenye nĩkĩ kĩratũmire agĩkorwo akĩoya ikinya rĩu. Kũhana atĩa? Tũrĩ na ũru. Ngwenda ũkorwo ũkĩgeithia eroreri ũmere we wĩtagwo atĩa? Mwĩroreri wa Kururia TV na Castro Media, niĩ njĩtagwo Asunta kana Asunta the Cake Girl. Niĩ ndugagĩra keki mwena wa Thika na kambuni ĩtagwo Drips and Cream. Na nĩtũrakorirwo tũgĩkuona ona gwatarĩ kĩrĩa gĩthurano gĩtarakoretwo kĩrekereirio. Hihi nĩkĩ kĩratũmire gĩgĩtũma we ũkorwo ũkĩruga keki ya mũndũ gwĩtwo Ruto na gwata tũtirakoretwo tũmenyete kana nĩwe ũragĩkoretwo ahotanĩte? Niĩ ndĩrekorire o kawaida, ndaingĩra wĩra kawaida kĩroko, na the moment was nĩ o mũndũ aretagĩrĩra no kũ announce we president, na o mũndũ arĩ na preference yake. Koguo njikarĩte o hau rĩ, ndĩreciria why don't I make a cake atĩ Ruto angĩtangathwo rĩ, nĩ ngũkorwo ngĩkenerera na kĩndũ ndĩrona na ngekenerera nakĩo. No ndĩrakinyire handũ ndĩrauga ndigũikara na keki ĩno na nike nyonanie support yakwa kwĩ Ruto. So I posted the cake. Na niĩ no nyende gũkũria atĩrĩrĩ, nĩ tũrona ũreita Drips and Cream na ũraugire no nginya ndugĩre Ruto keki. Nĩkĩ kĩratũmire ndũngĩmũdekoratĩra handũ kana uge kĩndũ kĩngĩ ũmũthondekere? Nĩkĩ kĩratũmire uge ngũmũthondekera keki? Ndĩramũthondekeire keki tondũ that is my the thing I do. Koguo art yakwa rĩ, ingĩramĩ expressire na kĩndũ kĩrĩa nyendete gwĩka na kĩndũ kĩrĩa njĩkaga o mũthenya. So it was so easy for me to make a cake. Na ndĩracagũra marangi marĩa ndĩronaga nĩmo maragĩthiaga na kĩama kĩrĩa aragĩkoragwo nakĩo. Koguo ndĩrathondekaga keki ka yellow. No nyende ũgĩkorwo ũgĩtũmenyithia nĩkĩ kĩratũmire ũgĩkorwo ũkĩ-decorate keki ĩno na kĩama kĩa UDA, tondũ nĩ kũrakĩrĩ na ciama nyingĩ iria irarĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ. Ndĩramĩdecoratire na UDA kana na yellow tondũ niĩ nĩ ngoretwo nyendete His Excellency William Ruto. Nĩ nyendete ũrĩa aworshipaga his ministry, ũrĩa leadaga andũ, ũrĩa aragia. Koguo he has been my choice of presidency. Nĩwe ndĩracagũrĩte na ngoro yakwa yothe. Koguo niĩ ndingĩrarugire ya kĩama kĩngĩ kana ya mũndũ ũngĩ tondũ niĩ ngoro yakwa ĩrarĩ kwĩ Ruto. Koguo nĩkĩo ndĩrarugire ya Ruto na ndĩrauga acinda kana age gũcinda regardless. No tũkũrenga keki na tũmũkenerere because he's a leader. He's a good leader. Na nĩ mũndũ ũtongoretie andũ na nĩ mũndũ ũnyitagĩrĩra arĩmi anini na kĩ. Ta rĩu ona niĩ ndĩ hustler. Koguo rĩ, I have been hustling. Hustler Nation. Yes, I'm also a Hustler Nation member. Yes. Nĩ ũronekania nĩ wendete Ruto mũno. Na niĩ no nyende gũkũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩu ekĩte? Tondũ nĩ indo ingĩ mokaga magatwĩra nĩ marenda gũ support mũrĩmi mũnini kuma tene. Nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmĩte ũkenda Ruto ũguo nginya ũguo mwendete atĩ waiguire onakorwo nĩ ekũgua no nginya ũmũthondekere keki ĩno? One thing, Ruto nĩ ndĩmwendete nĩ ũndũ nĩ mũhoi Ngai mũno. Ona I'm a born again Christian na nĩ nyendete mũndũ. I love somebody who loves God, one thing. And then another thing, ti nĩ mũndũ ũhotaga kũingĩrana na andũ, anybody. Ũngĩrora Ruto na history yake, nĩ mũndũ ũhotaga kũingĩrana na every person, whichever level you are on in life. Nĩ mũndũ wa mahustler. Koguo niĩ nĩ ndĩmwendete nĩ ũndũ wa his humbleness. Yes, I would say his humbleness. Tũragĩkorirwo tũgĩkuona thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria na nĩ kũrĩ andũ hihi maragĩkorirwo makĩaria na hihi ona arata aku arĩa makĩrĩ around. Hihi reaction yao ĩrakoretwo ĩhana atĩa na we ũroire ũndũ ũcio atĩa? The biggest reaction was I was being mocked. Funny thing. Andũ arĩa othe mataramenyaga kana andũ marasupportaga mũndũ ũngĩ, they were mocking me. Oh, it's too early to celebrate. Oh, agake. Anga ũngĩrarugire keki cia erĩ na kĩ. It was a bittersweet moment, no andũ arĩa nao mararĩ a Ruto rĩ, nĩ tũrakoragwo tũgĩ celebrate nao, but most of my friends were like, "Are you not afraid? Ngoja kitangazwe." So it was a mixed reaction from different people, yes. Na no twerethere hihi we ndũrarĩ na guoya atĩ Ruto ahota, Raila ahota gũkorwo hihi akĩhotana, wone anga nĩ ngũconoka? Hihi nĩkĩ kĩragĩkoretwo gĩkũhe mwĩhoko mũnene atĩ mũndũ gwĩtwo Mr President Ruto nĩ gũkorwo akĩhotana? I was very, I don't know, I had a feeling, I was very positive that he will take the seat. No niĩ nĩ ndĩrarĩ na contentment atĩ onaga gũcinda ona ũcio ũngĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩendera bũrũri wake ũru kana bũrũri wao ũru. So I was ready for the result, whoever was going to be announced. Mi sikuwa na issue. I was going, niĩ nĩ ndĩrarĩ ready ku accept either nĩ Ruto kana nĩ ũcio ũngĩ ũgũcinda. O ũrĩa ũrĩcinda, ithuĩ tũthiĩ na mbere as Kenyans na tũthiĩ na mbere na wĩra witũ. Okay, nä njå andå kå rä a nja rä tå rakoragwo tå gä support andå different, na hena må ndå å raigua å ru må no arora haha ona atä å rarugire yani keki ya Ruto, na tũrenda thayũ ũkorwo bũrũri-inĩ wothe. Mũndũ no eyũrie, ũrakĩagire gũtukania ciama ciothe, ũkĩrugire ciothe keki, tũgĩ celebrate ithuothe ta a Kenya, nĩ ũndũ wa kĩ? O mũndũ erĩ kĩrĩa endete, na niĩ akorwo nyendete Ruto rĩ, ndaruga ya Ruto rĩ, ndirona ka haina thĩna. Ũcio ũngĩ wendete Azimio rĩ, ararĩ na all the rights to kũruga ya mũndũ ũrĩa ondete. Koguo niĩ I don't think there is reason enough mũndũ kũni ataki atĩ tondũ nĩ ndĩrarugire ya mũndũ ũrĩa nyendete, yes. Ngĩrora keki ĩno nĩ ndĩrona ĩrĩ na maandĩko na ũkandĩka ya kuma ibuku rĩa First Peter 3:12, thome atĩ, "Oh, for the eyes of the Lord are on the righteous and his ears attentive to their prayer." Hihi no ũkorwo ũgĩtwerethera nĩkĩ kĩratũmire ũgĩkorwo ũkĩandĩka maandĩko maya haha? From the word go, nĩ ndĩmwĩrire niĩ nĩ njũĩ Ruto nĩ mũhoi Ngai, na ti mũndũ ũrĩa atĩ ũrona biũ biũ nĩ gwĩtĩa. He is a prayerful man, na niĩ ũcindi wake kana his victory, niĩ ndĩronire raumire kwĩ Ngai. It's through prayer that he has gotten to get this seat, and the word is very clear: maitho ma Ngai na matũ make makoragwo marĩ magĩthikĩrĩria mũndũ ũrĩa ũmwĩtĩkĩtie, and that is why he has taken this seat, because God has heard his prayer, God has heard his cry, and God has answered his secret prayers, yes. Arabu nä tå rarorire tå rona mutumia wa Ruto rĩ, nĩ akoretwo agĩ support mũthuri wake mũno na he mahoya mũno, toguo ũrauga nĩ wendete Christians na andũ mendete kũhoya. Nĩ lesson ĩrĩkũ nene mũno ũthomete kuma kwĩ Ruto na mũtumia wake, relationship ĩyo yao na ũngai? Niĩ kĩrĩa thomete nĩ atĩ in everything that you do mwĩna family yanyu, ĩtĩkĩrai kũhoyaga Ngai na mwĩtĩkĩre kũ put all your things to him, petition cianyu ciothe, na mwĩtĩkĩre kũhoyanagĩra as partners, as children, tondũ kĩrĩa kiumaga thĩinĩ waku, mũtumia nĩwe ũngĩrathima mũthuri, mũthuri nĩwe ũngĩrathima mũtumia wake, na no inyuĩ tu mũngĩrathimithia ciana cianyu. Na makinya marĩa mũkuonia ciana cianyu, nao no mangĩkũrathimithia. Besides the outside world and your church and your priest and everybody, inyuĩ as a family no nginya mwambe mwĩrane kwĩhoyagĩra, tondũ because that is very powerful. A family that prays together stays together and wins together. Oh, amen. Yes. Tondũ nĩ agĩkorirwo hihi ũkĩonekana thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria nĩ andũ aingĩ, gwata hihi Ruto nĩ aragĩkorirwo agĩkuona, nĩ atĩa ũngĩenda kũmwĩra mũngĩkorwo mũkĩonana nake? Niĩ kĩndũ ingĩmwĩra nĩ atĩ nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ nyendete ũtongoria wake, na I would be so humbled angĩkorwo no ahote gũkinyĩrwo nĩ ndeto ĩno na amenye hena mũirĩtu ũrugaga keki njega wĩ handũ Thĩka, na no nyende kũmũrugĩra keki, na keki icio ingĩ ciothe cigũka no nyende ndĩmũrugagĩre. Wow, tukĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda ũkorwo ũkĩarĩria akenya, ũmere gwata tondũ nĩtũragĩkorirwo hihi tũgĩkũngũĩra maumĩrĩra ma gĩthurano, no nyende ũkorwo ũkĩmarĩria na njĩra nguhĩ, ũkorwo ũkĩmera atĩ tũkorwo tũgĩkĩiga hihi thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mwĩroreri, nĩ ngwenda kũmwĩra and fellow Kenyans, let's accept whatever the results that have come out, na twĩtĩkĩre atĩ ithuothe nĩ a Kenya, besides who has been chosen or from which tribe. Twĩtĩkĩre tũige thayũ nĩgetha tũhote gũcokereria wĩra witũ, nĩgetha country itũ ĩcoke harĩa yarĩ, nĩgetha tũnyitanĩre, andũ marute wĩra and we move forward together, yes. Thank you so much. Nĩ tũkenete mũno nĩ gũkwarĩria na mũthenya wa ũmũthĩ. Ira nĩ tũrathumbũranire mũno tũkiuga wethwo na nĩgetha tũgĩkinye harĩa ũkiuma. Onokorwo nĩ kũrĩkia tũrarĩkia rĩ, no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, ĩragũtĩkire mathaa maigana gũthondeka keki ĩno? Ah, niĩ keki nĩ ndamenyerire gũthondeka, so keki ndĩnitĩkaga a lot of time. This is just something that came into my mind, and within few minutes, I think around 15 minutes, I had executed whatever ndĩrecirĩtie nĩ ngũthondeka. Just very few minutes. Niĩ keki ndĩthumbũraga gũthondeka. Yes. Nĩ ngwenda ũkorwo ũkĩarĩria mũndũ wĩ hau, agĩkorwo no akĩende gũkorwo agĩthondekerwo keki nĩ Nyarari, keki ya ũhiki, ya birthday, ya proposal, no nyende ũkorwo ũkĩmũhe direction ya gũka nginya haha. Ithuĩ tũkoragwo mwena wa Thika Ngoingwa, na tũrugaga keki ya, cia mĩthemba yothe, from birthday cakes, anniversary cakes, graduation cakes, mohiki, traditions. Keki ici muonaga igĩtrendi gũkũ cia tũnyũngũ anga cia kĩ, cikoragwo ciumĩte gwitũ. We believe in spreading happiness in people's lives. Nĩkĩo wonaga keki citũ nĩ ikoragwo na story. All our cakes, if you look at them, gũtirĩ keki ĩtakoragwo na ka message. Koguo mũndũ o wothe ũngĩkorwo na igongona o rĩothe, nĩ ndĩramũ welcome Drips and Cream. No atũkore social media-inĩ, twĩtaga Drips and Cream, na TikTok ndĩtaga Asunta the Cake Girl. Na keki citũ nĩ njega na ciĩna cama. Yes, ndũngĩtigithia. Yes. Thengio mũno. Mwĩroreri, ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ tuma na Nyarari ĩreĩta Drips and Cream, ũrĩa ũragĩkorirwo hihi agĩkũngũĩra Ruto na njĩra nene mũno, na tũgakĩmwĩhoya angĩkorwo no mũkĩenda gũkorwo mũkĩmũkinyĩra, mũkinyie gũkũ mwena wa Ngoingwa Thĩka, hihi mũngĩkorwo mũkĩaranĩria nake. Niĩ njĩtagwo Nelly Denjwa, thank you mũno. Na nĩ njĩtagwo Luciana Creative. Nĩ thengio nĩ gũtwarana na ithuĩ. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũhe mohoro o ta ũrĩa maragĩũka.